Ndũgamano ya mũingĩ wa wodi ya Kĩnyona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na kambuni ya ũtambia wa maĩ Murang'a ya kĩanda nĩyo Mũswasco yacũngĩrĩirie mũingĩ gũthũkangia mita cia maĩ na mĩberethi makĩenda mendekithia mao maiguo. Mamwe ma mendekithia macio nĩ kũgũithia thogora wa maĩ, kwendekithia ũramati wa kambuni ya Mũswasco kuma kũrĩ thirikari nene na gũkorwo rungu rwa thirikari ya kauntĩ hamwe na gũcokerio guoko amu kĩhumo kĩa maĩ marĩa manyuagwo kĩrĩ mwena ũyũ. Coka magatuma thutha na marũa mao tũrĩhe atĩ nĩ tũra interfere na mita tũrute 5,000 na 1,000 ya gũcokerio maĩ. Rĩu nĩ ti kĩhoto gũkorwo maĩ maitũ marauma almost only 1 kilometer kuma mũtitũ na maĩ intake ĩ kilomita 8 kuma rũgiri rwa mũtitũ. Mũikari wa Kĩnyona akĩrĩha goro kũrĩ mũndũ ũraikara Nairobi, mũndũ ũraikara Ruiru, mũndũ ũraikara Thĩka. Tũrenda at least WASREB maikare thĩ na thirikari, maikare ma regulate prices ciũke. No thirikari ya kaunti ya Murang'a yũrĩtie mũingĩ gũkirĩrĩria na gwĩtĩkĩria aruti a wĩra a kambuni ĩno ya Mũswasco mathiĩ na mbere na wĩra wao matekũũrio nĩ mũndũ. Twacokire tũgĩkĩiguana, andũ makĩrekererio, andũ ma maintain thayũ, matigathũkie mĩberethi, nĩgetha tũtuĩke a gũthondeka ũhoro ũcio wa maĩ. Matongoretio nĩ CEC wa maĩ Mary Magoci na mwandĩki thirikari-inĩ ya kaunti Newton Mwangi maugĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkĩra rũhonge rwa WASREB ĩkĩrũria rũhĩke mũtaratara wa kũmanengera ũramati wa kambuni ya Mũswasco ta kambuni iria ingĩ ciothe cia maĩ Murang'a. Tukirora ũndũ ũngĩ, tũkĩrorereria kambuni ĩno ya Mũswasco ĩheanaga maĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu gĩa Kĩgumo, Kandara na Murang'a South kana Maragwa, nĩ right now ĩ under ownership ya Tana Water Works, na koguo nĩ tũrageria kũrũmĩrĩra mũno nĩguo Tana Water Works ĩcokie kambuni ĩno kũrĩ ownership ya county nĩguo county ĩhote kũramata, because harĩ watho kambuni cia maĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ under ownership ya county government nĩguo nayo ĩhote kũrũmĩrĩra watho ũcio. Oroho thirikari ya kaunti no ĩranĩire gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kĩnyona nĩ wagĩa na maĩ ma kũrĩma. Nĩ tũreciririe no tũhote gwĩkĩra thĩinĩ wa budget itũ nĩ very soon nĩ tũgũkorwo na supplementary budget, tũrore ũrĩa tũngĩikia tũngĩkĩra gacigo ka budget ĩyo, a small budget ĩngĩthiĩ towards gũthondeka an irrigation, ona gũtuĩka irrigation scheme ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici ti ya county government, nĩ ya national government, no tũrehoka nĩ tũkũnyitanĩra na national government na ithuĩ tũkorwo tũgĩtenga kanyamũ kanini tũhote gũthondeka an irrigation system ĩngĩteithĩrĩria andũ aya kuona maĩ ma kũrĩma. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.